Kiharo-inĩ kia Ndumberi Kiambu nĩkuo kanitha wa Gatoleki wa Parish ya Riara ũtũngithanĩtie etĩkia ao mũthenya wa Kiumia gũkũngũĩra mũthĩ wa bamĩrĩ, kũrĩa mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyoro anyitithanĩtie mohiki 50 kĩhiko-inĩ gĩtheru. We want to stay. We try the best we can with those Caritas Bank ambao ninyi hamna budi kuingia sasa kuwa members wa Caritas Bank. Hamna budi kuanzisha mambo hayo ya ukulima na uchumi manyumbani kwenu, even family gardens, kulinda watoto na kuwasaidia. Hamna budi kuhakikisha kwamba mashule ambayo yanaishwa yanalindwa ili ya kwamba yafaidi wote wa siku za usoni. Famĩrĩ iria ikũngũĩire kĩhiko igĩkena kũingĩra kanitha na magũrũ merĩ gũkũ makĩranĩra ciĩranĩro ciao cia mũtũrĩre. Tuohanagĩre na tũkiranagĩrĩrie hĩndĩ ciothe na tũgũtũũria mĩciĩ itũ na rwendo, na kaingĩ tuikarage twĩ thĩinĩ tuigage mahoya mbere itũ. Twĩna wendo tondũ ona indo ciĩ nyingĩ mũtarĩ na wendo no tũhũ. Koguo kanyamũ karĩa kanini ũngĩkorwo wonete na mutumia wako akaiganira na akakaruta na akakahũthĩra wega ate ku misuse, niho tuhotete gukorwo tugikupu na muturire ucio. Na hĩndĩ ĩrĩa akenete ukageria kumwarĩria na ũndũ ũcio nĩ ũrĩthia rĩngĩ ũkaga gwĩcokera rĩngĩ ũkaga gwĩcokera. Jomo wa Nyathira ũrĩa nĩ mũtangathi wa Inooro FM nĩ ũmwe wa arĩa 50 makũngũĩire kĩhiko kĩao, kũrĩa kanitha ĩnyitagĩrĩra famĩrĩ iria ciĩharĩirie kũrĩkĩrĩria sakramenti ciothe cia kanitha. Kĩhiko ngenete mũno tondũ nĩ tweka ũhiki gũkũ kĩharo kĩa Ndumberi Grounds, tũthiĩ mbũrĩria kũrĩa mũcere na mũndũ wa mĩaĩ. Kanitha nĩ njega, nĩ he andũ opportunity ya gũkorwo me hamwe marĩ aingĩ, me couples nyingĩ, na kanitha nĩ renda gũcokanĩrĩria especially andũ makorwo makuhĩrĩria Ngai, na nĩ twacokeria ngatho kanitha ũyũ witũ na parish ĩno witũ ya Riara. Nĩ haha nĩ ga platform gaka na opportunity ĩno nĩ tũrakena mũno na tũkaigua tũtĩkĩte mũno. Rĩtana nĩ famĩrĩ kũhĩmbĩria thayũ, gũkiranĩrĩria na gũthikanĩrĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo na ũritũ wa mũtũrĩre na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũtũrĩre wĩkuo rĩ nĩ ũratũma famĩrĩ nyingĩ igatigana nĩ ũndũ wa mũtũrĩre kũritũha, na rĩu andũ aya thirikari ĩtiraikirĩria twagĩkiragĩrĩria. Kwaga gũtĩana, kwaga gũtĩa mũthuri, kwaga gũtĩana na nginya na ciana, kwaga kuonia ciana ũrĩa magĩrĩire nĩ gũikara. Rĩtana rĩa kanitha nĩ famĩrĩ gũikarania na wendo, kũiguithania, kwaranĩria na gũkiranĩrĩria thengia ya moritũ maingĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.